hapa kwa hapa no nginya mundurume eherie horo aikaraga thi ati gutikara goka haha waitikarete thi waingira ngari ukainuka ugaweka mazoezi ni kuga atiriri hormone yaku ya mundu ya testosterone no irikorwo igicoka thi undu ucio ngi kurora diet niki turaria lifestyle itu ihuana atia mundurume ungikora mundurume akigera fast food etie chipu etie to sausage etie kena ungithi wa irio cio ciite ndwaguru kurio ni mundu tondu cio tirio ciake ni irio arathukia irio cia ciana na bado na tirio cigadvise ni mundu tondu raw material cia guthondeka testosterone ni ki hormone ya mundu ni ithondekwo na ki ithondekwo na zinc ithondekwo na magnesium ithondekwo na kuria irio cina proteins na irio cigucoka guteithia mundurume ucio uguo ni wega turi atiri mundurume waku ri ni ki ariaga ena murimu ungi enaguo no kore ingi mundu ucio ni cukari no kore mundu ucio ni ena dawa cia pressure no kore mundu ucio ena mirimu ranywira dawa cia pain taru tuge mundu na arthritis mundu na gout mundu na ironda cia nda mundu na gathina ena mathina maingi mena pain kwa kona murimu wothe wina ruo ri ndungihota gukonera ndacu uguo ni wega kwamba ku understand atiri patient waku muthuri waku ri hena thina ungiageragira tiga kuga ati mundurume ndara perform go perform ri githimi ni kiriku ni kuri blueprint actually not